Thenya shutuku turashemania na Mary Muthoni wa Macharia gatagati ka muci munene wa Nairobi ari wira-ini wake waikanga akianirira na kayo niguo kuguciriria athii aria marauma muci-ini munene wa Nairobi guthie matura matiganite maria mari barabara-ini nene ya kuuma Nairobi guthie Thika. Mary Muthoni aratutariria ati ambagiriria wira uyu kiroko gia tene na gitumi giake gia gutukirirwo ari o barabara ni gutigirira ati athii aria mathiaga thabari cia utuku matinaga ngari. Wira uyu witu ti kwenda ingienda kuruta ngina utuku no ni wikoraga ni gutukire urio wira-ini to no muhaka tukue customer ya ngina utuku tungihinga wira tene ri maugikuo nia. Mary ambiririe wira uyu miaka na mithiru na niguo umuteithagia kwirugamirira muturire-ini hamwe na kurera ciana ciake ithatu. Advantages ni ate gutire mundu ni ukuhota ku meet your daily needs. Yes. Utekwara ruhi, utekuhoya. Oho ni aratutariria ihĩngĩcĩria cemanagia nacio mĩhang'o-inĩ ya gwetha ciringi ari wira-ini uyu. Challenges ni maũritũ ni maingĩ tondu ni ugucemania na maybe na customer ni andu a mĩthemba tofauti. He mundu mũrwaru, he mundu mũkũrũ, he arĩu, so challenges ni nyingĩ. Hihi uge wa Mary Muthoni ni uriku kuri mundu o wothe ungienda kuruta wira uyu waikanga makiria atumia? Uria ingihota ku advise atumia ni atiriri ni tukirei ni turute wira tena wira uyu ni uraturaga unyararagwo no tharauli waya but no hota kuruta wira uyu na dignity wekue wega umenye kuhanduka wira ni wira no ta wira na tori ungi. Yes. Koguo ri atumia ni tuke guikara nyumba gutinda twarite ruhi tuhoe ni turute wira bururi uyu ni muritu muno ni turenda guteithania na athuri. Tukinikiriria tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyu na Kenyu tugakũngũĩra Mary Muthoni ni ũndũ wa kwĩrutĩra kuruta wĩra ũtarutagwo ni atumia aingĩ ari na kĩo no camba mũnene niguo gutigĩrĩra atĩ ninukia kĩng'otore ogwatuka Wadrometa wa Al-Hakim Inoro TV.